Rungu rwa mutaratara wa maisha kilimo, atumia aya ni matanyitwo kugunika na njira nene makihuthira migunda iria koretwete kuhuthika kwa ihinda mathukuru-ini. Wiguano uria ukinyaniirio ni mumbunge wa gicigo giki Moses Kuria. Hindi ya kuruguria mutaratara uyu mwena wa Gatundu, ikundi cia atumia ni ciratugirwo na muigana wa ciringi milioni 1.8 kuuma kuri gikundi gia Kenyatta Foundation niguo mahote kwambiriria urimi wao. Ndina foundation yakwa niguo mecokaniriirie ndaiga niguo marugamirira project tureta maisha kilimo kuria makujitharia na mathukuru thukuru kana yana mugunda na watumia magathie makarima ndela kumambiriria project thukuru ta Kahugo-ini primary so kwa ika 10 na kindu tuthie kuu niguo mahe ng'ombe 10 niguo mahe nguruwe niguo mahe nguku. Ihinda-ini riu Kuria ni eranire kwaraniria na iganda na kambuni ngurani niguo ikundi cia atumia cione gwa kwendagia magetha mao. Na tuina kunyitanira na makambuni mari goraga indo ta Brookside, ta Farmers Choice, ta Kenchik, ta Agakan Foundation nigetha thukuru igatigwo na kanyamu kanini na wandu itu makahota gwiteithia turumigudeo ni munene muno na riu ikarite oguo na ona murango wa kioro wa thukuru ukigwa moka matengerete CDF na maikarire ika 20 citarundu cireka. Kuria ni uriithia atongoria a thirikari cia matura kuigiririka na uhuthiri wa kigina gia CDF na oho gutigirira muingi ni wateithika. Handu-ini Hakameme TV njitagwo Ngina wa Waduro. Haya, wewe kamera haria.